na MCA witũ etagwo Kairũ. Ta imagine mũmbunge wa Ngaribu wa Mwaniki augaga ndathurirwo Mathare-inĩ, rĩu tũtũraga nduma-inĩ. Oro ũcio wakugaga atĩ ndwacagũrirwo nĩ kũndũ atĩ ndũgũkorwo ũkĩmekĩra motungata rĩ, gũtakĩrĩ mbeca cia mũndũ wĩnacio na ti ciaku. Mbeca icio cia ambunge othe makorwo makĩmenya gũtirĩ mbeca ciaku ũkoragwo nacio, cikoragwo ci cia Wanjikũ. Kana nĩ magũthurire kana matiagũthurire nĩ kũmekĩrĩra kĩrĩa kana kũmane motungata ma thirikari. Thirikari ni yetu sisi wote. Mũmbunge wa Ngari wa Mwaniki aerwo ũguo ekĩrĩre andũ a Mathare-inĩ thitima Uhuru augire ciĩkĩrwo kũndũ guothe. Sindio? Na andũ arĩa angĩ mekaga ũguo, nginya andũ ambunge arĩa mekaga ũguo. Mjue pesa ni za Wakenya si zenyu. Tumesikizana? Tukorwo tukĩingĩra thĩinĩ wa ndereti ya ũmũthĩ yĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, twĩna ndagĩtarĩ Kĩmũtho nĩgetha tukorwo tukĩarĩrĩria ũhoro wa wagi wa ciana. Kwanyu mũmbunge wa kwanyu nĩ ũrĩkũ by the way? Mũmbunge wa gwitũ etagwo Amos Kĩmunya. Oh. Na etagwo Amos Mũhenga Kĩmunya. Wa Gĩbĩbĩri. Wa Gĩbĩbĩri nĩwe majority leader. Na ndakorirwo Gĩbĩbĩri onakuo gũtirĩ bara imwe. Gĩbĩbĩri ni Nyandaro, ni party ya Nyandaro. Tigana kuo. Tũtikwaria mũno. Nĩguo. Yes. Otherwise kwanyu nĩ kwega. Gwitũ nĩ kwega. Ndauma kũndũ gwĩtagwo Donholm. Na Donholm nĩ kwega no kwĩna karũthuthu ũguo. Ũguo bara nĩ ndenderwo toguo auga. Mũndũ ũkekahora. Na ndĩramenya ithaa rĩake rĩ hakuhĩ akĩgeragerie. Nĩguo. Akanyitwo nĩ jam. Of course hĩndĩ kũura. Ngari nĩ ithiaga kahora. Nĩguo. Ũkagia kĩ jam. Otherwise ndĩ mwega na gwitũ nĩ kwega ona kũrĩa kwa Siri nĩ kwega. We are grateful to God. Ni maũndũ marĩa twĩkĩire. No ũrathondeka athuri na atumia? Nĩ tũrathondeka athuri na atumia na kũthondeka kũrĩa tugaga nĩ gwĩtagwo kũrigitana. Nĩ tũramarigita na nĩ maiguĩte wega. Nĩguo. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa yothe mũndũ arongori gwĩka kaũndũ. Nĩguo. Na agekena ngoro ĩmwe no arĩ ona matunda maguo. Nĩguo. Njĩraga mũndũ ta rĩu wa Ngeci ũngĩkorwo mũtangathi mwega ũguo ũkoragwo wĩ mũtangathi. Nĩguo. Ũkĩha studio ũtarĩ na material. Nĩguo. Kana ũtarĩ na kĩrĩa gĩgĩtũmire ũkĩre. Ũgakũhe andũ matohoho. Nĩguo. Ũguo ũrĩ njugaga nĩ atĩrĩrĩ. Ona mũndũ ũcio ũrenda gũthiĩ thibitarĩ. No nginya ambe akorwo decisive. Yani atuĩte itua. Nĩguo. Atĩ niĩ ndathiĩ tondũ nĩ ndaigua ndĩna kaũndũ karathĩnia mwĩrĩ wakwa. Ndĩna itanya gũkora ndagĩtarĩ ũkũhe umithio wa thĩna ũrĩa ndĩnaguo. Nĩguo. Ũguo wa mbere nĩ gũtua itua. Ndĩrauga ũguo nĩkĩ? Hihi no wage kwamba kũmenya ndauga ũguo nĩkĩ? Andũ aingĩ hĩndĩ ĩrĩa hihi mona ndagĩtarĩ oka handũ ta haha. Nĩguo. Nĩ mendaga hihi kũmenya gwake kũhana atĩa. Nĩguo. Aragia atĩa hĩndĩ ĩyo hau thibitarĩ. Nĩguo. Ũguo mũndũ ũcio ndagũkorwo atuĩte itua rĩa kũrigitwo. Yes. Endaga kũigua kana kuona kwa ndagĩtarĩ ũcio ũrĩa kũhana. Nĩ njĩra mũndũ ũcio tiga gũtinda ũgĩte time yaku gũka. Nĩguo. Kũnyona. Nĩguo. Wona ũrĩa hihi hana awabi yako ũrĩa hana ũka wĩna itua ndathi kũrigitwo mũrimũ ũrĩa ndĩraigua ndĩnaguo. Nĩguo. Na hĩndĩ ĩyo woka rĩ ndagĩtarĩ nake nĩ agĩaga na opportunity ya gũ take time. Arĩa mokaga gwakwa mamakaga mũno. I do give ample time. Yes. Kwĩ mũrwaru wakwa nĩgetha ndĩmũũrie kĩũria kuma kĩa mbere nginya kĩa mũico. Andũ aingĩ arĩa mathiaga ta rĩu kũrigitwo rĩ nĩ mũndũ ũkoragwo athikĩrĩirie mwĩrĩ wake akahota kũ understand kũmenya. Ũguo akamba akaform kĩndũ gĩtagwo history. Nĩ ha mũndũ ũkaga kwĩra 1953 rĩ 1982 rĩ I did this and that. Kana ndagũire ngĩhetũka handũ hana kana 1982 nĩ ndagĩire na ũhoro wa kĩndũ ta kuma nda. Yani mũndũ ũcio ena ka history angĩkũhe. Wĩ ndagĩtarĩ ũtangĩamba gũthikĩrĩria history ĩyo ndũngĩthondekana wega. Tondũ mũrimũ wa mũndũ nĩ ũbĩzagwo na history. Equally nĩ kũrĩ andũ angĩ magĩkoragwo mathiĩte kwĩ mandagĩtarĩ mangĩ. Equally that is another history. Wagĩrĩirwo kũmĩigĩrĩra metha-inĩ ũmĩ-evaluate ũhote kũ understand mũndũ ũcio nĩkĩ arenda kana ũkarĩ gwaku gwĩka atĩa. Ũguo rĩ kaingĩ na kaingĩ nĩ ũthiĩ ũgakora he mũndũ ũkĩte gwaku na ti rĩa mbere gũthiĩ gwetha ndagĩtarĩ. Nĩguo. Ũguo mũndũ ũcio ka history kau enako kanini rĩ kagĩrwo kũ form basis ya treatment yake hĩndĩ ĩyo agũcerera. Na nĩkĩo igua ndauga hĩndĩ ciothe reke tũgakoragwo tũkĩgĩa na ũhoro ũcio wa kwenda gũtua itua ndĩrenda gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ nĩkĩ.
nona tariu wageci kwina andu moka rengi kwakwa tondu hega tunda nderanĩire mundu ucio hihi purposely arenda njuke ndimwire more about itunda riu nderanĩire na mundu ucio it is very much okay ucio ndingi complain tondu hena information irenda gwika atia kumenya niguo undukuo ni wega na nikio tukoragwo twiho tukaga kumuhe matemo hinde tuka Kameme-ini na inyu mugakifuata mau mangi tukwambiriria na ndereti ya umuthi iria tugukorwo gituhotithia kumenya maundu megie niki gitumaga mutumia age mwana. Well, mwirori wa Kameme umuthi ndienda tuthome uguo ri gwenda wikare handu utekugio ni mundu tondu umuthi ndoka tuthome. Yes. Na kuwa ndoka tuthome ri tondu kiuria kiwange ciorie ni kiuria kiarie muno na no gukitaririe o uguo gikiarie ni maundu maingi muno mangituma mutumia age mwana na ngomba gutariria njugi atiriri kwaga mwana ni kuga atiriri ni kuri muiritu utari wohanda na ni akinyitie miaka ya kuohanda na ni akoretwo na wendi wa kuohanda no ndangihota gitumi wa mbere ni tondu kana tuge ni akoretwo kwa ihinda ria mwaka mugima nginya miaka ringu ingi ana kuthutha akigeria kuohanda akaremwo na hindi iyo ndaratumira kindu gitagwo mubira nicio twitaga njira cia kuohanda ta mubira niyo twitaga condoms tugakorwo na ndawa cia kugirĩrĩria mundu kuohanda either ni iria cia kumeria kana ni cindano kana ni implants implant ni iria twikagira atumia mekagirwo guku miuthi-ini niguo agikorwo ndaratumira indo icio ciothe ri na ndarahota kuohanda ri na ni akiritie makiria ma mwaka umwe ri no kaingi tugaga kuma mieri 6 guthi nginya mwaka umwe ri no tuhote kuga mundu ucio kana mutumia ucio ndari no hoti wa gwika atia wa kuohanda no kiugo kirite ndaga tutumire hindi ino mundu ucio turariria ro wake wa mwaka umwe kinya miaka 5 tutiagirwo kumwita thata ucio ti thata nigo kwira thata ni iriku mutumia ucio hindi ria geria kwetha mwana ucio thutha wa mwaka mugima ni tugaga ndai no hoti wa gwika atia wa kuohanda niguo na hindi iyo tukoragwo tukirora maundu ta maya mwiroreri wa Kameme ati mutumia ucio niagirire gukorwo na nyungu ya mwana njega ina uigiririku mwega kugo guo ni kuga atia tukauga atiriri ruthingo ruria twitaga rwa endometrium cavity ri rutire na mathina ndari na cells cia endometriosis na endometriosis tugaga ni hindi iria cells cia cavity iyo itagwo endometrium cianjiria gukura nja ya ruthingo ruu wa keri tukauga mutumia ucio mikiha yake ni miega yani mikiha yake ti mihingaru tukauga atiriri mutumia ucio ndari na kindu gitagwo polycystic ovarian cyst. Yes. Yani matumbi make ni mega no guo ni kuga atiriri o mweri kana every menstruation cycle ni iraoka yani no ahote gutara cycle yake tareke ndari ni cycle niki cycle ni kuga atiriri kana menstruation cycle ni riri ni kuma muthenya wa mbere hindi ria kahinda ka mweri gaitika kinya muthenya uria ungi gagoka ringi okorwo ni kuoka mweri 5 hau niho wajari gutara niyo tojari gutara a menstruation cycle riria yambiriria igakioya thiku 3 kana 5 yathira ri ni gweterera wetagirira igi yes hindi iyo ingi igoka ri gatagati gaka niko twitaga ki menstruation cycle hau ni mundu agiagira mwana nigutariria haya iyo niyo twitaga menstruation cycle yes nako kahinda gaka tugagweta tureta kahinda ri haha turauga thiko ya mbere nginya ya 3 kana ya 5 ri hindi iyo koragwo kiona kindu gitagwo na githungu periods niko getagwo kahinda ka mweri haha riu uraura
getagwo periods nako kahinda gaka gaku ka mweri gathira ri okorwo kokire mweri 5 kana tuge mweri 1 na kau kagigoka mweri 28 kwa muhano gatagati-ini ri he kaundu kangi kahapenaga gatagati-ini ga cycle iyo getagwo ovulation kana tumita ovulation period. Yes, ovulation period ri okorwo cycle yaku ni ya 28 days, ovulation period yaku tugaga yukaga gatagati-ini ta date 14. Okay? Kana wagayania thiku ile 28 ciguka 14th day. Yes. Na gatagati ga 14th day ri tutaraga thiku cigana? Ithatu. Tukauga ni the 12th day, 13 na 14. na 14. Yes. Hau niho tugaga tuciitaga unsafe days. Hindi niho tugaga atiriri mutumia ena opportunity nene muno ya kuhada. Yes. Mau ni maundu matatu twatariria. Twagweta menstruation cycle, twagweta kindu gitagwo period, na twagweta kindu gitagwo ovulation. Indo ici ithatu no nginya i happen kwi mutumia nigetha atuike no henda. Yes. Koguo no nginya korwo na periods. No nginya korwo na periods. Mutumia uria utonaga periods tondu kuri in the absence of periods there is no pregnancy. There is no conception. Yes. Hatire. Haya. Ajira atiri ndagitari. Atimia aya maugire atiri mationa kahinda kao ka mweri matingigia. It is impossible. Taru ndagutare ndirakwira atiriri. You must be able, no nginya uhote wi mutumia gutara kindu gitagwo kana go calculate menstruation cycle yaku uri hana. Tondu niku tugaga atiriri ni kuri kindu gitagwo abnormal menstruation cycle. Abnormal. Underline that. Abnormal ni hindi ya cycle yaku yathie beyond 5 days. No, no rora. Yeah. Sorry. Menstruation cycle yaku ri nigetha itwo normal ri no nginya korwo eki happen within 28 days kinya 30 days. No uririkane he mutumia okoragwo na a short menstruation cycle ya 21 days. Iyo ndio the shortest. The shortest. Which is normal. The shortest but normal. Yes. Ni 21 days. Thiko 21. The longest is 30 days. Again beyond that, tugaga it is abnormal. It is abnormal. Tondu mutumia ucio ri within a certain month ndarona kahinda gake ka mweri. Yes. Uguo ni ani na thiko 20 itatu atari arona kahinda gake. Uguo ri tukanjiri kuga atiriri mutumia ucio ni agirwo kurorwo. Tukoria atiriri niki kiu kingituma wa mbere gutuike mutumia ni arakorwo na kindu gitagwo abnormal cycle kana akaga kindu gitagwo ovulation ona kana akaga periods. Hindi njire gite haha ri ni twariririe uhoro wa kindu gitagwo polycystic ovarian syndrome. Ni hindi iria matumbi maku manjiri gukura to forex ku thiini twetagwo ovarian cyst. Mambia kuimba uimbo wa mai. Mai kuguo. Hindi wage na nyamu icio ri twetaga cyst ri ni itumaga ukanjiri gukorwo na kindu twetaga kwaga kahinda gaku ka mweri ona kana ukaga kuona ovulation. Yes. Taru tuge atiriri tareke tutareri ovulation niki. Ovulation ni hindi iria itumbi ria tuika released ni mwiri kana ni hare ovum ri itumbi ni riuma no hindi yo ri nduonaga thakame. Hindi yo atumia ingire mekaga ri monaga kindu gitagwo mucus kimira kiingi njira-ini yao yo ciari. Uguo uri guthia na mbere ri wetagirira kana itumbi riu rietagirira nginya hindi forex ikatia ikanjiri gukua ego gwatukanga na hau hindi cia tukanga niguo wonaga ki periods thakame. Uguo ri he maita meri nacio nayo ino turariria horo wa polycystic ovarian syndrome ri uria ikaga ri tondu kiria gitumaga mundu agie na nyamu ino ri ni hindi ria kwa muhano wage na kindu gitagwo prolactin hindi ya ingiha. Prolactin ni muthemba wa hormone. Okay? Na hormone ino hindi ya ingiha
yumaga kundu gwetagwo thyroid-inĩ, na kaingĩ atumia nĩ mathiaga thibitarĩ akamba akarorerwo thyroid ciake ũrĩa ihana. Thyroid rĩ hĩndĩ ciagĩa na thĩna mũnene rĩ citũmaga mũndũ agĩe na kĩndũ gĩtagwo goita. No nyita no hĩndĩ ĩyo ũtaramenya rĩ kana hĩndĩ ũkanjĩrĩria kũingĩha thĩinĩ wa mwĩrĩ waku ka hormone kau ketagwo thyroid rĩ kanjagĩrĩria gũtũma prolactin ĩingĩhe. Na prolactin hĩndĩ yaingĩha thĩinĩ wa mwĩrĩ waku rĩ mũtumia rĩ ĩtũmaga estrogen ĩkanyiha. Estrogen nĩyo tũgwire ĩtagwo rĩrĩ sex hormone, na nĩyo ĩbataranagia thĩinĩ wa mũtumia nĩ ũndũ wa kũregulate ovary. Twĩ hamwe? Hĩndĩ yatuĩka nĩ yanyiha mũtumia njagĩrĩria kũgũra nyamũ icio twĩtaga POS. Hĩndĩ ciaingĩha mũtumia akanjĩrĩria kuongerera nginya na ũhoro ũcio wa kwaga kwaga kahinda gake ka mweri. Ũguo mũtumia ũcio ndangĩoha nda. Twĩ hamwe? Haya, kaingĩ na kaingĩ kwa mũhano mũtumia nĩ agĩa na POS mwena ũmwe tondũ ti othe magĩaga na cierĩ, tũciĩtaga bilateral hĩndĩ mũndũ na cierĩ. Ti othe magĩaga na cierĩ. Hĩndĩ mũtumia angĩgĩa na mwena ũmwe agĩa na cyst mwena ũmwe rĩ mwena ũngĩ happen kũgĩa nda naguo rĩ aingĩ magĩaga kĩndũ twĩtaga cukari hĩndĩ mũtumia ena nda. Nĩyo twĩtaga gestation diabetes. Nĩtũĩ hamwe? Ũguo nĩkĩo njugire ũmũthĩ ndĩrenda tũthome hanini. Haya tũkiume hau hena hormones ingĩ ciĩtagwo kana ũgakora rĩngĩ mũtumia na kĩndũ gĩtagwo hormonal imbalances. Most of the time to consider kĩndũ gĩtagwo follicle stimulating hormone na luteinizing hormone. Follicle otoguo rĩtwa rĩu rĩragwetwo rĩ nĩ kũgwĩta handũ ngũgwetete atĩ itumbĩ nĩ ra form follicles na follicles icio nĩcio ikuaga mũndũ akona kahinda. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ anjĩrĩria kũgĩa na ũhoro ũcio wa kũgĩa na kana follicle stimulating hormone yatuĩka nĩ yacoka thĩ rĩ itumbĩ rĩrĩa no kwaga rĩaga kũform follicles icio kana kwaga kũform follicle iyo. Ũguo mũtumia bado akeka atĩa atuĩka ndarona kahinda. Twamwe rĩu tũgĩthiĩ handũ hangĩ tukiuma rĩu kwa hormone na gwa itumbĩ. Mũtumia nĩgetha ũtuĩke ndarahota kuoha nda neko na mathĩna mangĩ twĩtaga endometriosis. Endometriosis nĩ thĩna ũmwe mũnene mũno gũkĩra ũrĩa tũimaginaga. Na haha nĩho tugaga atĩrĩrĩ na nĩho ngugĩte hĩndĩ ũkwenda gũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ make a decision before you get out of your home. Tondũ hĩndĩ ciothe wathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ no akũhe information wambe ũrigwo atĩrĩrĩ is it me ũrari ũhoro wake kana nĩ mũndũ ũngĩ. Nĩkĩ endometriosis ũrĩa ĩkaga rĩ ĩtũmaga to cells kana cavity ĩyo twĩtaga endometrium rĩ nĩkoragwo na cells ikũraga kũu. Tondũ hau nĩho period cigeraga igĩũka gwĩka atĩa kuma. Na rĩu hĩndĩ ĩmwe nĩ ũthiaga ũgakora cells icio cikũraga hau endometrium cavity-inĩ nĩ irakũra nja wa cavity ĩyo. Twĩ hamwe? Ũguo rĩ ũgakora kwĩna multiple cells ikũrĩte thĩinĩ wa nyũngũ ya mũtumia. Nĩ ũrĩa ciĩkaga kahinda gaku gagathondekwo follicle ĩrĩa tũkwarĩtie ũrĩa formaga harĩ itumbĩ-inĩ ĩgathondekwo na ĩgatuĩka ready na itumbĩ rĩu rĩgatuĩka nĩ rĩrenda gwĩka atĩa kuma. Ũguo mũtumia ũkorwo na kahinda gake nĩ ga thikũ 28 thikũ icio hĩndĩ harĩa ciathirĩra aiguaga rũciũ kahinda gakwa nĩ kenjĩra gokĩte. Akĩigua maũndũ mothe arĩa makaigua ruo arĩa mathĩna mothe marĩa mũtumia ageragĩra kũigua ũguo kũrakara ma moods ageterera gũtirĩ kĩndũ ekuona. Mũndũ ũyũ yũragia atĩrĩrĩ kahinda kau athira kũ nĩ gaitĩkire no handũ hagaitĩke gacoka na thĩinĩ atĩa he process kana he gĩthĩna twĩtaga retrograde. Yani kuga atĩrĩrĩ nĩ ciitĩka no itinauma igathiĩ kũkũngĩ cikonsumagwo nĩ mwĩrĩ iconvertagwo igatuĩka kĩndũ ta proteins igatuĩka consumed nĩ mwĩrĩ. Nĩ dangerous hĩndĩ yothe ĩyo nĩ waste ĩgũthiĩ kwĩ waste. So it should not happen. Okay? Na haha nĩho tugaga atĩrĩrĩ there are areas mũndũ agĩrĩirwo kũrora. Kwa mũhano nĩ tugaga mũtumia nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩmoneta weight yake.
Ũngĩona mũndũ oro rĩmwe nĩ anjĩrĩ kũgĩa na a weight gain all of a sudden, kana nĩ lose weight all of a sudden, na ti kũrĩa kana diet nayo, there are those kind of areas to consider. Hajira atiriri ndagĩtarĩ atauga mũndũ kũrĩ andũ monaga kahinda no gatitĩkaga. They are there and there are so many of them. Ona tondũ nĩ maratũrorera rĩ nĩ megũtũtũmĩra message. Meko marĩ aingĩ mũno. Okay? Na hĩndĩ ĩyo kana gĩthĩna kĩu rĩ tũgĩtaga retrograde. No matioi. Can I surprise you? And this is a surprise to everyone. Unless mũndũ wanagia na thĩna ũcio twĩtaga endometriosis. To cells tũu rĩ nĩ tũkoraga nginya kanua. Nĩ tũkoraga? Nginya kanua. Ai. Gũkũ gums-inĩ. Alafu ũgakora hĩndĩ ĩrĩa mũtumia na ĩyo ndĩkoragwo hĩndĩ cells ciakora kũu rĩ ti kuga atĩ period ĩkumĩra kũu. No nĩ ũkoraga rĩngĩ nĩ ra bleed hĩndĩ ĩyo gums ciakora bleed. Ai. For real. Ini kidagĩtarĩ wambia gũtũmakia. Nĩkĩo ndakwĩra let me surprise. Hĩndĩ ya periods akambia ku bleed gums. Bleed gums. Oh Jesus. No yo ti period ikoragwo ikiumĩra kũu nĩ tondũ hena cells ikũrĩte ciagĩrĩire gũkũra. harĩa itagĩrĩire gũkũra. Ciarehirwo kanua no. Nĩ tondũ ena gĩthĩna nĩ mũrimũ. He wambia kũmakia kabanji mere mahũre thimũ. Haya thengi mũno tũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ndagĩtarĩ Kĩmotho na okĩte haha gũtwĩra thĩna wa atumia kĩrĩa gĩtũmaga atumia mage ciana na ũrĩa mangĩgĩa na mũno nĩgetha kũmenya no nginya agũtarĩrie mathĩna ngũrani marĩa matũmaga atumia mage ciana tondũ matikoragwo na thĩna ũmwe othe o mũndũ thĩna wake na nĩkĩo arathiĩ na mbere na gũtũhĩngira nĩgetha ũrie kĩũria gĩaku we wethete mwana rĩ no nyende tũnyitanĩre nawe wagĩte mwana gwa kahinda tũnyitanĩre nawe ũrie kĩũria na no ũkorwo ũgĩtwĩra o hanini wanathondekerwo kĩ na wananyua ndawa irĩkũ na hihi wũikarĩte kahinda karĩkũ ũria ndagĩtarĩ haha no ho akoragwo akĩaria ũguo tondũ rĩu auma haha gũthi kuona andũ arwaru ake na nĩkĩo ndĩrakwĩra ũhũre thimũ angĩkorwo ndũrĩ na thĩna wa kwaga mwana please ndũkahũre angĩkorwo ndũrĩ na thĩna wa kwaga mwana ndũkahũre nĩgetha mũndũ ũrĩa ũrenda gũteithĩka ateithĩkĩre haha twĩna ndagĩtarĩ atĩ rĩu icio atĩ cikamera kanua ndũgatuĩke surprised mũno mĩrimũ ĩbehaviaga abnormally kaũndũ nginya ũtangĩkinyĩra nĩ gwĩciria. So they can grow anywhere within your body. We mutumia. No gwe ucio ti ũndũ wa gũkĩmakia mũno. Tondũ tugaga as long as you are going to sort medication kwĩ mũndũ wĩna understanding. Tondũ nĩ ũkoraga rĩngĩ mũtumia na ingĩ mekuo in fact ona ingĩ no makwĩre ũkora mũtumia nĩ athire kwĩ ndagĩtarĩ nake nĩ ũndũ wa kĩndũ twĩta infertility. No ũngĩmũũria thĩna ũrĩa athondekagwo we ndoĩ. Yes. Ndoĩ ona ndarĩ na idea. Yes. Tondũ erirwo tũkũnyua ndawa ici ũngĩmũũria ciarĩ cia gũthondeka kĩ ndoĩ tondũ mathĩna maya nĩ segmented in various sections. O gathĩna na maũndũ mako o gathĩna na maũndũ mako twakiuga atĩrĩrĩ warĩkia kũrora ũhoro ũcio wa endometriosis nĩ ũthiĩ ũgakora rĩngĩ mũtumia tubes nĩ ciahinganire. Tarĩu mũtumia nĩ oragia na nĩho andũ aingĩ makoragwo na thĩna tathikĩrĩria wa ngeci. Yes. Mũtumia ũrona kahinda gake ka mweri rĩ tondũ nginya ciũria icio nĩ nyonaga kaingĩ na kaingĩ mũndũ akĩnjĩra ndagĩtarĩ nĩ nyonaga kahinda gakwa ka mweri no nderirwo mĩkiha yakwa nĩ mĩhingaru. How possible is that? 100% possible. Nĩkĩ cavity ĩyo twagwĩta ĩtagwo endometrium rĩ nĩkuo kĩrĩa ĩflowagĩra period ciaku iflowagĩra. Okay? Na hĩndĩ ikũflow rĩ ũguo itigĩraga kĩ mũkiha thĩinĩ. Mbegũ ya mũndũrũme ĩbataraga kũingĩra cervix-inĩ swim along the kana inside the uterus ĩthiĩ nginya mũkiha-inĩ ĩkore mũkiha mũhingũku wega na hĩndĩ ĩrĩa ĩingĩrire harĩa cervix-inĩ nĩ gũtũma ĩtũmaga signal narĩo itumbĩ rĩkauma harĩa rĩkoragwo rĩkaingĩra mũkiha-inĩ thĩinĩ harĩ gũcemania agatake kĩndũ gĩtagwo fertilization ĩgatake place. After sometimes kayam kau gatumbĩ kau gathiĩ gũfertilizwo rĩ nĩ kwanjĩrĩ gũkũra na gakanjĩrĩ kũ move outside the tube. Haya reke ndagĩtarĩ tuoe thimũ ndĩraigua nĩ ciũkire nĩgetha tũcokanĩrie hamwe. Hello. Hello. Kũhana atĩa Mũrang'a? Nĩ kwega mũno ũkwenda kũria kĩũria kĩrĩkũ ndagĩtarĩ nĩ arakũigua? Ngwenda kũmũria atĩrĩrĩ. Nĩ ndanathondekwo.
Nagera atiriri ati uhoro wa Port of Douglas ina fruit. Ni uranyita ndagitari Ni njuri atiriri thina niki. Haya ni ngugucokeria. Asante. Hello, ndiye kahenda mundu ungi nigetha tukorwo tugithii na mbere na gucokia ciuria ciothe. Hello. Aya yo ni akiamba kugwa. Ni ukumucokeria. Hello. Kwana atia rucini? Utire nao. Uria ndagitari kiuria ni arakuigua. Hello. Uria kiuria ni ndagitari ni arakuigua. Ni ere. Nejike so operation maita meri. Niguo. Nderwo ni tubes. Nderwo ni tubes tire. Ituika ni block ithaikie ndateithika. Igiteithika atia. Ni gukwira wikarite gwa kahinda kaigana atia? 18 years. Okay, sawa sawa. Ni gukwira. Haya, tugithii na mbere ndio kahena thimu ingĩ na nigetha njoi ithatu ndagitari akorwo agicokia ciothe. Hello. Hello. Kohana atia rucini? Kwega muno. Kuria ndagitari kiuria kiriko? Ni ngoretwo ndina nĩ mwana. Na thutha wa ena mĩaka 10 na thutha ũcio kĩgĩa nderethi. Ĩgĩtuĩka nĩ amũkisha. Na ngĩthiĩ na ngĩrutwo rĩu thutha ũcio ndũraga ũguo na ndigi ya mwana. Ũtũrĩte wethete mwana? Na ndigiaga. Nĩ ũrĩ wathi thibitarĩ? Nĩ ndathiĩte njerwo mĩkiha kĩoneka ĩ sawa. No ndũgĩte? Aca ndindaga. Nĩ egũkwĩra. Okay. Thank you. Twambĩrĩrie gũcokia icio ithatu tũtigatukanie nyingĩ. Thank you. Mutumia mbere atwira athiaga thibitarĩ. Hello. Hello. Nĩ tũrakũigua ũria ndagĩtarĩ kĩũriani. Hello. Nĩ tũrakũigua tiga gwĩthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Nyambura. Na nimĩte Kangole. Nĩguo. Na njikarĩte mĩaka 15. Na ndĩragwo thĩna wakwa nĩ hormonal imbalance. Yes. FSR. HSV. Ranyita. Gũgakorwo hormone ciakwa ndarĩa nda cikoragĩra mwana nda. Ngũithĩtie ciana 9. Oh my. Rĩu ciana ici 9 mwana gũtirĩ mwana ũkĩrĩtie mwana ũrĩa wakuire 2016 akuĩte na mĩeri 6. Na nĩ gũkua kuaga ũguo ngaheo Dufaston, ngaheo folic acid na mwana ũcio ndacacindaga. Okay. Niĩ ndingwenda ndeithie na mĩaka 15 nĩ ingĩ ciana 9. Ndũkamake, Ngai nĩ egwĩka ũndũ mwerũ. Thank you. Ikara hau nigetha gũcokerie. Ndagĩtarĩ twambĩrĩrie na ũyũ. Ana twambĩrĩrie na wa mbere. No anywhere. Mutumia wa mbere gũtwĩrĩte athiaga thibitarĩ akarorwo akerwo kamũhuko getagwo POD kana Port of Douglas gakoragwo na maĩ. That translates to a simple common disease. Tumĩtaga PID. Pelvic inflammatory disease. And it is treatable and curable simply. Allah. Ndĩrĩ maũndũ maingĩ. It is simple as that. Koguo no gwetha ũrigiti. No gwetha ũrigiti na nĩ ũkũwona. Kaingĩ na kaingĩ nĩkĩo nyanjĩrĩirie na a tone funny. Yes. Tondũ ndĩmĩtuire nĩ tone funny tondũ at times ndikwenda kuga ũyũ nĩguo kĩhana tondũ no akĩigua nĩ agĩkĩte nĩ agĩthiĩte. But at times mathĩna maya ma mociari rĩ ti mathĩna ũthiĩ ũgakora ta ũrĩa mũndũ angĩmeria Panadol kana dawa ya ruo ahone kana ruo rũrĩa uma na ruo rũthire. It requires sometimes and a process. Yes. No nginya ũkorwo wĩna ũmĩrĩru na gweterera. Patience. Yes. Nĩ paramount thĩinĩ wa treatment ya mathĩna marĩkũ. Macio. No nginya ũkorwo na mũndũ ũrakũhe kĩmwĩhoko. Nĩguo. Tondũ ũngĩkora ndagĩtarĩ akwĩra thiĩ ũnyue ici nĩ ũkũigua wega. No nginya akwĩre the process. Makinya marĩa ũgũkinya. True. Haya. Ũyũ nake nake rĩ ciana 9. Sorry for that. Yes.
o ngwiciria each and every time o handa ni athia kwenda gitari na niho tugaga atiriri onawe wina hau tano rikiuria ta kiu each and every time we realize wina habitual miscarriages kana miscarriages cia mutugo eci twina ni cia mutugo ni wega hindi ya yothe wohanda the first month wathi kwenda gitari the first month kana the moment you realize no wohanda tondu dagitari mwega uria ekaga hindi ya wohanda aba kuka kindu gitagwo hormonal profiles. Hormonal profile ni kuga atiriri hormones ciaku ciothe ri ni acirora ringi upia tondu tariu reke ngwira wangeci uria we uhana thaa ici na levels cia hormones ciaku wariki kuhanda they not be the same. There must be a change. Heidi cingihaga na heidi icoka ki icoka thi nigetha mwana ucio hari araikara oko ni uterus ini thiini tondu agirwo gukurira agakorwo uterus ore mwana arakura uterus yo nireka atia ni irakorania nake no ni uthi ugakora ringi uterus ndira expand uria yagirire oguo ri eko iri koragwo thiini wake wa uterus thiini ri igakorwo ti enough mwana ucio gwikatia survive niki kigituma echoes ya kuria thiini ikorwo interdem na mwana uria urakura ni kindu gitagwo hormones as simple as that or else mutumia akorwo na ki na kindu gitagwo fibroids. Okay, gutie condition ya kuraga mwana tondu akiuga ati kiria hormones yake ciura ni ciuragaga mwana ni kuri na hiyo yukaga na riri na okay, I'll get the word ni kuri tumathina tukoragwo between we na muthuri haria twakurire ati andu eri makorwo mena riu gakora riri mutumia cells ciake itire compatible na na cia muthuri. That's another case. Koguo ni agire guthuthurio ni agire kurorwo wake tutana niguo kenda ni too much oguo ri ni toro ndikwenda kwari horo ndagitari no ni agire kurorwo wega ucio ngiuga agire agithijwo ikigia mukiha wanda agithijwo ndari agia mwana ringi sometimes the maundu tukoragwo na mo very unfortunate tondu ngi ni ukora mutumia ni agia na nda ya mbere igakwa ectopic hindi yatuika ectopic ri uthii ugakora mukiho nda yo no irutirwo kana mukiho ucio no uthinjirwo nigetha nda yo ikiatia irutwo ugacoka ugakora tondu tugaga mukiho ona mutumia na mukiho mwega no henda unfortunately ni ugakora mukiho uria naguo no develop the same problem at such a point tugaga tutire na ki na way out ndiri no ndungi ngikwo oguo in terms ya treatment ri iyo ndiri no ndungi ndina kihonia yes no angikorwo ti ectopic yagite na ndeathinjitwo ri there are chances na ni nyingi na no tugaga we individual we mwene we mundu kiumbe ri ta sort treatment ri yagirire urorwo maundu macio mothe tondu tariu kwa muhano tugaga tariu tumathina tu tuothe twagweta ri o gathina gatirora gutakaria kangi oko ni matumbi twikaga kindu gitagwo ultrasound tukahota kuona uterus na matumbi makure mahana oko ni mikiha tugeka HSG tukarora mikiha uri hana oko ni hormones ciaku tugeka hormonal profile tukamenya thina waku hana atia mathina macio mothe o thina uroragwo kithiake ndungiro no ekuhite ultrasound wero wina hormonal imbalance acha gutithia goguo haya tugithi na mbere ni tukorwo tugithi no riu reke nguri atiri ono korwo ni ukunjokerie twacoka mwana wa mieri 6 ithi ndangiahonokirio mieri 6 have a living case ya mwana wa mieri 6 na ni mwega na ni munene biu na aciaritwo at that stage because now dagitari ona nyu dagitari rimwe ni mogirire gukorwo mwibirikina agikorwo mutumia ucio arumagirira thibitari mweri aikorwo ni onete mama mutumia ucio uyu ni mwana wa gatano kana wa gatandatu ri ithi ndangiatharire mwana ucio niko ndakwira atiriri 9 too much
haya tugukorwo tugithii na mbere ngakiona kuri na andu ndagitari marathii na mbere na kuria na tugicokereria ni tugukorwo tukirora ngakiona andu aingi ni marathii na mbere na kunyitanira na ithuĩ Facebook Kameme TV Kenya live na niyo aya ndirathii na mbere na kurora makirorera ngakiona mundu ugwitwo nani giciri kamura gakiuga kuo gate iguru gibicoi good topic Jerry wa Jenga mundu gwitwo Moses wa Pie gakiuga Nairobi Saika ni arerorera mundu gwitwo Msoka mam watching from Kariobangi Raunda well represented mugi wa okau kuria gwitu gakiuga town Nyandarua Twechonjo mama Njoki kuma Salem Jerusalem watching live Anjeri MC Goko mudu dagitari ni amakia ui mugi wa olkarao gakiuga ariokuo na andu ingi marathii na mbere Richard Derito gitahi kinyozi Kimbo ya Roironia Deda Max Hotel Nicologt Kameme TV wa Goan mwarimu Eston kuni kuwajinagira as a snake Charles Deriwasha mata pamoja sana goko Aberdare sub county in Nyandarua county wagwan God bless you mutikathie haraya turashokereria na ndagitari na nigetha twire atucokerie ciuria icio ciothe cia kwaga mwana kuri atumia tugathie haraya ni turashokereria maundu guku kwa haulo manathi makegagira o muthenya toro ni mukuririkana twambiririe na nduthi imwe tugiuka nduthi igiri tugiuka nduthi ithatu riu maundu ni magirite riu muno makiria niki tukiri na probox na undu uria mundu areka